Ituura-ini ria Githira ni rimwe ria matura maria magumeirwo ni riua inene na makiria muno ihinda riri wagi wa maai ni thina munene kuri Aikari kuona mari na irima rimwe tu ria maai riria maroraga iguru itura riothe. Hau kabere matanenjerwo irima riri ni thirikari ya kaunti magiraga maai makiria ma kilomita 10 na riu irima riri ria maai ni ria mahumurire murigo uyu. Mbere tutanacimberwo bwahuru ino andu mathiaga rũĩ o Ngobeti ukiringa Karandi twaikaikara thirikari igituteithia igitwenjera bwahuru tukihana ka twakuhiriria niguo kuinukia maai makoretwo makihuthira generator ya dithoro kugucia maai irima-ini riri na kuongerereka gwa thogora wa maguta maya ni gutumite thogora wa maai onaguo uthii iguru. Bwahuru irahuthira dithoro thaici dithoro o iria iri na goro na tutingiota kwigurira ni tondu undu wa mbere turagurira ng'ombe irio nigetha ng'ombe ihote gu survive ni undu wa ukame uria wikuo na still tena iona ithue thiini wa micii itu twina ng'aragu turaria irio cia misaada. Aingi ao makoragwo mathiete thabari ndaya gukinya irima-ini riri gwetha maai kuria marauga mutungi umwe ni ciringi 5 na Maugite thogora uyu uri iguru muno kuona ni mafataraga maai maingi ni undu wa mahuthiro mao na ma mahiu mao. Kwi hindi tukaga haha tukaga maai kana rimwe nginya mundu akaga mbeca na ndungiikara utari maai. Maai turagura ciringi 5 mutungi na ng'ombe nayo turagura turarihira ciringi 70 mweri ng'ombe imwe na turia mui ng'ombe guku tukoragwo turiarithia ng'ombe riu ni turi na thina ucio wa gukorwo tutari na hinya ucio wa bwahulu. Wagi wa mawira ni thina munene aingi ao makiuga matikoretwo makiona mbeca ingimahotithia kugura maai riu makiuria thirikari kuingirira niguo kunyihia thogora wa maai. Na mungicuthirie muone uria irie hana ni ati ona guti handu mutumia angithie kibarua oguo ni ati ongikucia mutu ni ciaga ona cia maai ni iraga oguo kuri atimia maroka haha gwetha maai ona mena mitungi makainuka matari tondu matiri na mbeca. Aikari aya ni moritie thirikari ya kaunti ya Laikipia imateithiririe gwikira mutambo wa solar wa kugucia maai icoke imekirire itangi ria kuiga maai niguo mahumuke kurikaga mihuko-ini yao makigura maai. Korwo ni mwena wa demu tije tugakiona riu tungikirirwo solar na twakirwo itangi haria solar gutwara maai no tuteithike andu othe. Turenda uria tungiteithika ta Aikari a Githira oro tungiteithio nigetha maai maya maitu handu ha kuhuragwo na dithoro tukamahuraga na solar nigetha mundu oro wothe akahota kuona maai ma kunyua ona akorwo no arirutaga kindu kinini ndu wa ku maintain. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.